withine wa ceceni no ya Kameme. Ndoka ni tondu wa mohoro kuma matura-ini no brenene twambe twamukire matemo ma maria ngikuhariririe. Andũ 15 gũkua na angĩ 30 matiramenyeka kũrĩa marĩ thutha wa ituĩka rĩa tĩri mwena wa Chesongot, Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Thutha wa gũkira kwa ihinda, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũkĩrĩra thirikari akiuga ĩrĩ na mũthutũkanio. Mawakiri na ataaramu a ũtari wa mathabu kana accountant nĩo matongoretie harĩ ithabu rĩa arĩa matarĩ marĩhi mao ma HELB. Macio no matemo ma maria tũgĩkũharĩrĩirie arĩ tarĩki 1 mweri ti ũngĩ wa 11 mwaka ti ũngĩ wa 2025 angĩkũgeithia cia mweri mwerũ na gwendithĩria ũhotani mũingĩ makĩria. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaimeri Maathani Ndo Mwangi nake Maina nĩa kumoro county ya Itanga, county ya Murang'a na Ndikirinyiki twina wagaki wa Muthoni metha-inĩ wa thĩri na njĩra ya ciĩko imwe kwa imwe. Tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ mahĩto. Tukũbia na riboti ya kĩeha kũrĩa andũ 15 nĩo mekĩrĩte wa ituĩka Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oigĩte andũ 25 arĩa maguraririo magũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching Referral mwena wa Eldoret nĩguo gũkorwo makĩamũkĩra ũrigitani. Na kũrĩ ũguo andũ 30 matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Makĩhanĩkaga makĩria ma famĩlĩ 3,000 ward-inĩ ya Kapomboi, kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Nao matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa maĩ kuna hũgũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Saban ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mũmbi wa Chege. Ino niyo hathara ĩrĩa yumanĩte na mbura nene iria ithandanire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Andũ 15 nginyanagia na rĩu makĩũrwo nĩ mĩoyo yao kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri mwena wa Chesongot, Kerio Valley, kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Thutha wa gwĩkinyia mwena ũyũ, Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ atarĩirie andũ 25 arĩa magurarĩte mũtino-inĩ ũyũ nĩ magũthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret, no na gũkĩrĩ ũguo andũ 30 matirĩ maronekana. My condolences to the families, the relatives who have lost their loved ones in this very unfortunate tragedy. I want to assure them that the government is doing everything possible to ensure that we support them. Wards that have been affected, that is Mbobut and Bolot ward, Endo ward and Sambrir ward. We have been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died. And so everything is being done here to make sure that this situation is handled. Mĩhang'o ya gwethana na arĩa mataronekana nĩ ĩrathiĩ na mbere ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa mbirarũ, borithi, thirikari ya kaunti ya Elgeyo Marakwet na honge ingĩ cia wendi mwega arĩa maronekana ta mĩciĩ yao ĩngĩkorwo hatĩka-inĩ magĩthamĩrio kũndũ kũngĩ. All ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil. We could not actually bring ambulances to this place and even medical supplies. Therefore, the only option was to airlift. We will establish a proper mechanism for continued search, and already we have established a desk here for families to report their missing persons, and we will be updating the country in the course of time. I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide. Maya magithiaga na mbere icigo-inĩ mbunge gĩa Kwanza, kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, makĩria ma famĩlĩ 3,000 matigĩtwo heho-inĩ
thutha wa mai kuna hũgũrũrũ cia rũĩ rwa Sabwani na gũcũngĩrĩria mũiyũro wa mai cikaro-inĩ ciao. Mwaka jana walikuja wakatuambia wanakuja kutumalizia upande ya jini, lakini hawakukuja. Sasa mwaka huu maji ndio imesiti kupita kiasi, kupita miaka zote. Wananchi wameumia na inakuja kwa sababu na uongozi mbaya. Kwa sababu hii shida imekuwa kila wakati. Lakini ombi langu ni kwa serikali itafute suluhisho ambayo inaweza kutusaidia ili pia sisi tukajisikie huru kama wana Kenya. Aikari mwena ũyũ maugĩte mũiyũro wa maĩ nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩmatanga kwa ihinda na kĩrĩro kĩao kũrĩ thirikari ĩrĩkie waki wa thingo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ itikoretwo na umithio. Tungelipenda pia kuona viongozi wale tuliowachagua wenye wako kwa serikali na wale wako kwa serikali ya kaunti waje hapo mashinani waweze kusikiliza hawa kinanga mama na hawa wazee waelekeze. Hapa kuna shule. Watoto wameenda shule asubuhi, sasa hivi maji yamejaa. Watapitia wapi wakirudi? Haya, vizima vya hapa ni vizima za mkono hizi. Haya maji yamejaa, yamefunika hizo vizima. Watakunywa maji wapi? Thirikari ya kaunti ya Trans Nzoia unyitanĩrĩire na gĩkundi kĩa Red Cross nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthamia arĩa mangĩkorwo hatĩka-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na nĩ riboti yake ya mũno makĩria ho na Mũmbi wa Chege ya andũ makĩũrĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri na kũngĩ andũ makahingĩrĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa kwagwo kwa ihinda na andũ makambia kũria kũrĩa gĩkorwo athiĩte, Mũrĩu mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩeyumĩririe na kwarĩria mũingĩ mwena wa Murang'a hĩndĩ ya mathiko ma andũ a nyũmba ĩmwe arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara. Gachagua nĩokĩrĩire atongoria a kĩrĩma arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na President William Ruto na kũria mũingĩ wĩhũge ndũkagayũkanio, akiuga nyũmba nĩ cirĩirwo kũninwo. Nĩorotete Ruto akiuga arahũthĩra rũhiũ rũrĩa anĩirwo nĩ mũingĩ gũkorwo akĩnyamaria rũrĩrĩ. Thutha wa kahinda ta ga ciumia igĩrĩ atekuga ciru kana cere na mũingĩ ũkambia gũtangĩka ũkĩũria nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩekinyirie Murang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma andũ a nyũmba ĩmwe kanya karĩa ahũthĩrire kũhuha biringi na kuga kwĩna ũgwati ũthugundĩirwo rũrĩrĩ. Naona familia watoto. Gachagua oigĩte kwĩna njama ĩthugundĩtwo nĩ President William Ruto ya kuna rũrĩrĩ moko na njĩra ya kũhotomia umithio ũrĩa monaga ũrĩmi-inĩ wao, makĩria ũrĩmi-inĩ wa kahũa na macani. Rĩu nĩ arathũkirie macani. Ndabangĩte ciringi bilioni 7 cia kũhera andũ mathirĩ. Mbeca icio nĩ ciagire. Twabangĩte mbeca cia gũkombithagia andũ cia gũtua kahũa itarĩ na interest. Cietagwo cherry fund nĩ ciagire. Iria ritũ nĩ rĩagire. Barabara citũ cia mau nĩ ciarũgamire. Biacara citũ ciothe nĩ ciarũgamire. Andũ a nyũmba itũ mau CS mothe mau speed nĩ mabutirwo wĩra. KRA gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtũraga kuo. Nyũmba itũ ĩhũrĩtwo ĩrahũrwo ta thia. Ĩroretio na gĩthaka-inĩ. Mũgacoka atĩ atongoria mũthurĩte. Mũgoka gũtwĩra atĩ tũthikĩrĩrie ũhoro wa gĩthĩnji. Ciĩgiĩ ũteti, Gachagua nĩokĩrĩire atongoria thirito cia William Ruto akiuga nĩo marahũthĩka gũthigana rũrĩrĩ na kũheana njĩra cia ũrĩa rũrĩrĩ rũngĩgayũkanio, ũndũ ũrĩa ugĩte ndũkũhanĩka eroreire. Mimi huzuni yangu ni wale ambaye watu wanatoka hapa mlimani wanatembea na githinji, akitukana sisi kama jamii, akituita wakabila, akitukosea heshima, akisema sisi ni roho chafu. Na nyinyi wale mumetoka hapa mlichaguliwa na watu ya Murang'a, na watu ya Kiambu, na watu ya Nyeri, na watu ya Kirinyaga, watu ya Nyandarua, watu ya Embu, watu ya Meru, munapigia githinji makofi kwa kutukana sisi kama jamii. Andũ aitũ nĩ tũkũmenwo tũcoke twĩmene. No nginya nyũmba ĩno itũ tũmĩcarĩrie gĩtĩo, tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nĩorotete President na kuga nĩ athiganire rũrĩrĩ rwa Mũringia Rũĩ na atĩ ithenya-inĩ rĩa kũmagitĩra na rũhiũ rũrĩa mamũheire nĩ kũmathĩnja, aramathĩnja na kũmanyarara. Imerudi haijarudi. Huyu githinji alisema pombe irudi hapa iwe watoto wetu, kwa sababu anatuchukia kama jamii. Na sisi ndio tulimchagua. Ile kisu anatumia kuua sisi na kuhangaisha sisi, sisi wenyewe ndio tulimpatia.
na ndio tuko na uchungu sana ya kwamba sisi tulikufanya rais na ile panga tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuangamiza jamii yetu, unaitumia kuua watoto wetu. Atongoria mamunyitaga mbaru kuma gicigo-ini giki makiuria muingi kumunyitirira na hukumoria mehuge president niamu ndarameciria wega. Urathie kwihura githuri ukauga Rigathi wa Gachagua ati ni mundu mukigu, we niwe wina hakiri. Ni turakiona hakiri ciaku uria iragutwara. Turenda gukwira bwana William Ruto mundu ugwitwa Rigathi wa Gachagua ti mucuha wa gucuha nake wa gucuha naguo, na tukurugama nake na njira iria onayo tari wona. Sisi tumewahi sasa kumtambua kiongozi wetu, na kiongozi wetu ni Rigathi Gachagua. Yeyote anayetaka kura za urais huku kwetu, mlango ni mmoja na ni Rigathi Gachagua, kwa sababu tumetambua William Ruto alijileta huku na ndio maana alitudharau alipofika pale. Wewe Githinji ujue sisi sio roho chafu, wewe ndio umechafua roho zetu. Na ndio utajua roho zetu zimechafuka mwezi ya 8 2027. Utajua roho zetu zimechafuka. Gachagua akiuga ni ugwati mundu guthii uthoni na ngari ene niamu no to guthii rwogo-ini na no uria rirwo uguo akienda andu kuyukia utongoria wa DCP githurano-ini giukite mwaka wa 2027. Tugitigana na rivoti yo ya uteti tukwamba guthumura ro hanini no ni gucokereria na mohoro mangi maingi ndukavacie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Jumamothi mwezi wa November Kameme FM na Kameme TV tukanyitirira mathaga maito turakurehera Big Voices Festival Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival Ekarumione Samido Iyani A-Rose Prince Inda DJ John Falme Steve Rogers DJ Dipul Bensol Joyce Wamama Washkawa Mushedo Wajiro Wawaya MCs Ne Jugush Na Sekjen Goni Wadoita Narawaru warodhiranga watukanago akea Kikimia timutimbi kwiro no milokwe nagajwala Hoigerane 2000 Hura tigiti kuhetokera star 826 star 46 hash Big Voices Festival
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ngonyita ogeni oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhungura werũ tũkĩmenyera bũrũri wa tindo gĩkĩgariũra no njĩrĩ gũtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya thĩinĩ wa X nĩ @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo na tugakwaranĩria nĩ kwendana ma no tigo gĩtua cira nakĩo kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana. Tũgĩthiĩ na mbere mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere gũcemania na atongoria mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri arĩkĩonania gĩa gũtigĩrĩra nĩ yũkia gĩkabu kĩa ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa ODM mũtigaire Raila Odinga. Ruto oigĩte muoroto wao na Raila Odinga warĩ wa kũnyitithania Akenya othe na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wonekana icigo ciothe cia bũrũri maya magĩthiaga na mbere atongoria kĩama kĩa ODM mauma mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa moigĩte nĩ megũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ kĩarũgamia na kĩagĩa na hinya mbere ya gĩthurano twerekeire kĩa 2027. Nĩ mũcemanio na atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa President Ruto oire kanya gaka kwaria maũndũ marĩa thirikari yake ĩreka mwena ũcio. President Ruto akiuga thirikari yake nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ woneka icigo-inĩ ciothe cia bũrũri ta ũrĩa makoretwo maiguanĩire thirikari-inĩ ya ũrũmwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigaire Raila Odinga. Ikinya rĩrĩ rĩkĩoneka rĩrĩa kwenda kwĩgwatĩra gĩkabu kĩrĩa Raila ararĩ nakĩo kĩa arũmĩrĩri kuma mwena ũyũ. Ruto akĩhinyĩrĩria kuga no nginya gũthondekwo kĩgĩna gĩa ũthii wa na mbere nĩgetha bũrũri uhote gukura. Na mimi nakuja hapa kila siku sio kwa sababu ya matembezi. Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mipango na miradi ya maendeleo because tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mungu alase roho yake mahali pema peponi. Tulikubaliana na yeye ya kwamba siasa ya zamani ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko na ubaguzi tufunje na tufungie katika kaburi la sahau, tuunganishe taifa zima la Kenya. Watu wote wasimame pamoja. Tupange maendeleo ya Kenya mzima. Ihinda-inĩ rĩu mũrũgamĩrĩri wa maminista Musalia Mudavadi nĩ augĩte ihinda rĩrĩ marenda gũtigĩrĩra aikari ithũĩro nĩ manyita thirikari mbaru. This is the best time ever. This is the golden opportunity that you have been waiting for. This is the time for us to rally behind his leadership, rally behind the support he has extended. When we voted, we may not have given him all the votes. But now when he gives the figures here on the development projects he's giving, he has not shown any discrimination. He has come to say, I must develop Western Kenya and develop all parts of the country. Maya magĩthiaga na mbere atongoria kĩama kĩa ODM mauma mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa maugĩte nĩ megũtigĩrĩra kĩama kĩu nĩ kĩrũgamia na kĩagĩa na hinya mbere ya gĩthurano twerekeire. Matongoretio nĩ Oburu Odinga na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Edwin Sifuna nĩ mahinyĩrĩirie ngirimiti ya ODM na Kenya Kwanza ĩbatiĩ gũthira mwaka-inĩ wa 2027 ĩndĩ maũndũ marĩa mothe maiguithanĩirie nĩ megũkinyanĩrio mbere ya hĩndĩ ĩyo. Tunataka demokrasia. Sisi ni chama ya demokrasia. Na kwa hivyo tulisema serikali zianguke, tukaingia tufanye polepole, tukafanya 10-point agenda. Hiyo 10-point agenda ile tukakubaliana na hawa, hiyo ndio tutaitimiza. Tutachungalia tuone kila point imetimizwa. Mpaka 2027 tufanye pamoja. Hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM. Na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika. The biggest legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni kujenga chama hiki. Inachukua muda mrefu sana kujenga chama ambacho unaweza kusema ni chama kikubwa zaidi hapa katika kanda hii yetu. Atongoria makĩonania kamwena ga kũnyitana na ciama ingĩ kuona maugĩte nĩ maranyitanĩra na ciama iria irĩ na muoroto hanaine na wa kĩama kĩa ODM. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgakorwo ũrĩ wa gũkũngũĩra wĩheani wa mũtigaire Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.
Oya, na Waruto University goko bũrũri-inĩ nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari yagĩte kuonania ũigĩrĩrĩki wayo harĩ gũtangĩkĩra mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa matakoretwo magĩthoma kwa ihinda rĩa ciumia 7 kuma rĩrĩa arutani yao maigire mĩro yao thĩ. Makiaria na nyumba cia mohoro mũcemanio-inĩ wa hamwe thukuru-inĩ wa Machakos University, atongoria a arutwo a thukuru cia university cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ maugĩte atĩ thirikari nĩ ĩramaherithia kuona mathomo mao nĩ marũgamĩte kwa ihinda rĩa ciumia 7. Kũringana na Ashley Chepkoech ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa Machakos University, thirikari nĩ ĩregucia gũtigĩrĩria mũgomo ũyũ nĩ wathira na macokereria irathi. We urge the government to uphold its integrity by honoring commitments made by the university lecturers without further delay. We fully support the lecturers' rightful demands for the full and timely payment of their salaries arrears and the fair implementation of agreed working conditions. Such commitments are not only essential for the welfare of our lecturers, but are vital to restoring trust and stability in our education systems. Christine Maina nĩ mũnini wa mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa JKUAT agĩũkĩrĩra na matũkũya maingĩ ministry ya mathomo akiuga ona thengia wa arutwo a mathukuru matiganĩte gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ kinyagia ofici-inĩ cia ministry ĩno gũtirĩ ikinya moete. Cognizant of the progress made this far in the negotiation to resolve the university lecturer strike and the pending issues that threaten to further delay the academic calendar, insists by the treatment of Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology and the UON on Monday 27th October 2025, on which occasion they were protesting to demand that the lecturers get their dues and learning be restored. We were met with tear gas, thoroughly beaten and assaulted by the police. We are particularly enraged with the fact that the Jogoo House official declined to address them and watched as esteemed student leaders and their constituent students were assaulted by the police. Mathukuru ma university ma andũ kĩũmbe makĩnyitanĩra na aruna ao mũtongoretio nĩ mũtongoria wa arutwo a thukuru wa Nazarene University Mulinge Alice ũrĩa arauga thirikari ĩrekĩrĩra tabarĩra iria ingĩ igatiganĩria kũrehe arutani aya. Students from African Nazarene University echo the shared frustration of students nationwide about the collapse of learning caused by delayed government action. Our appeal is clear. Respect the academic calendar, respect the lecturers' commitments, uphold the sanctity of education in preparing citizens, and most importantly, respect the future of Kenya's youths. No mahinyĩrĩirie arutani matigetĩkĩre kũrĩhwo mũcara wao ũrĩ manuthu magĩkĩhoya kũrĩ thirikari kũrekereria mũcara wa arutani aya ũrĩ wothe. The government should not pay half or in installments. We want the money to be paid to the lecturers in full, and if they are not going to pay that money, we are going to join the lecturers until justice is served. Maya magĩthiĩ na mbere thukuru wa Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology JKUAT nĩũrekereirie notithi yaguo kũrũgamia mathomo nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa arutani arutwo makĩrekererio kũinũka mĩciĩ kinyagia mathomo macokererie. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Rũhonge rwa heani wa ngombo cia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ HELB nĩ rũhithũrĩtie atĩ mawakiri na ataaramu a ũtari wa mathabu kana accountants nĩo matongoretie harĩ ithabu rĩa arĩa matarĩ marĩha mathirĩ mao kũrĩ rũhonge rũrũ thengia ya kũrĩkia thukuru na kwĩgwatĩra mawĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Geoffrey Monari, rĩu nĩ mambĩrĩirie gũcaria njĩra cia kĩwatho cia kũhingithia akaunti cia bengi cia arĩa othe makoretwo matekũrĩha mathirĩ maya. Rũhonge rwa ũheani wa ngombo cia mathomo thĩinĩ wa ngathĩ cia igũrũ HELB rũkoretwo na kĩbarũa kĩritũ gũkinyĩra makiri ma arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo na kwĩgwatĩra mawĩra no matikoretwo makĩrĩha ngombo ciao kũrĩ rũhonge rũrũ. We have 380,530 defaulters. And how much are they holding? 42 billion. If we had this 42 billion today, it would be a very good story because we will not be talking about any deficit anyway. This is a pain point. And out of these 380, 109
were able to, actually their loans matured this year. That is the most current. So if you remove the, from the 380 and you remove 109 students, it gives you a difference of about 270,000 students. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge ruru Geoffrey Monare, arutwo 380 nio mandikithitio gukorwo na thirĩ kuri ruhonge ruru, thirĩ uria kwa ihinda rĩrĩ urugamire shiringi bilioni 42. And then the people who are followed closely and with moderate is doctors and accountants. But here we have a problem because only 20% have paid. I've gone to the best and I'm now going to the worst. 20% of doctors and accountants have paid. Engineers and lawyers are the worst. Hamwe na ataramu aria matongoretie na mathire maya ni hamwe na mawakiri 21,356, atari a mathabu 19,580, marigitari 16,855 na engineers 12,014. Ona kuhanora uguo ruhonge ruru ni rutugiritie arutani rungu rwa kamiti ya kwandika wira arutani TSC kuona nio matongoretie ithabu-ini ria arutwo aria makoretwo makiriha ngombo ciao kuri ruhonge ruru o mweri. We have a team that is engaging here in Naivasha with the HR practitioners, and they are trying to see how we can be able to get that support. Because why it is important is the importance of, if a student pays, they can be able to support others. And I'll be able to show you that. What is the disbursement status to date? This year alone, we have been able to pay out 21.56 billion as I speak. Areta njira ya gukinyira arutwo aria mari na mathire maya, ruhonge ruru rugite riu ni ruracaria njira cia kiwatho cia kurugamia uruti wa wira wa account cia bengi cia aria mari na mathire. Monare agitariria ati kwa ihinda riri arutwo 124,640 ni mandikithitio na ruhonge rwa ungania wa ngombo rwa CRB, nao angi 83,500 makandikithio na honge ingi cia ungania wa mathire. Oya, riboti ya gina Ndurwa niwe kwamba gututirihira mohoro maitu thiini wa ikereka riri tucemanie ciegera thaa 3 na niamu no guka na mohoro mangi maigi thiini wa mutambuko wa mohoro jitagumira kiuma mucera bari ya mutae mere mathanirwo Mwangi nake Maina ne akuma kaunti ya Itenga, kaunti ya Murang'a, tumana gakiwa muthoni metha-ini wa thiriri na njira ya cieko. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hii ni ukoretwo na mathina ma mwiri hari mirimo itiganite, murimo ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido niguo kwaga hinya wa undurume uria uthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda ria thikũ 3 ugathira kaimana. Murimo wa infertility niguo kwaga ciana hari athuri na atumia, ndukamake. Nyitanagira na mutaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa